Nĩ kumana na kuongerera kwa thogora wa maguta ma betũrũ, dithũrũ na maguta ma tawa, thogora-inĩ ũrĩa ũtangathirwo ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mathogora ma maguta. Thogora ũrĩa wahota kuongerera ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Wanjikũ. Kũringana na kamĩtĩ ya gũthũrima thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ERC, thogora wa betũrũ o lita ũhaicĩte na ciringi 1.13, thogora wa dithũrũ ũkahaica na ciringi 3.70, namo maguta ma tawa makahaica na thogora wa ciringi 5.5. Kũrũmĩrĩra kuongererwo gwa thogora ũyũ, indo itiganĩte nĩ itanyĩtwo kuongererwo thogora, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũkui gũkorwo rũkĩhutio na njĩra ya mwanya. Already mangĩongerereka ona indo cia nduka nĩcio kĩndũ gĩothe gĩthiaga igũrũ, tondũ maguta no mahũthĩkaga gũ transport indo icio ciendagio matuka-inĩ. Kũrĩ kũingana ũrĩa bũrũri wagĩte mbeca nĩ gũtuĩka maũndũ ta maya ma ithurano rĩ, magatũma rĩngĩ bũrũri naguo nĩ waga mbeca. Rĩu mũndũ ũkũmia nĩ ndũta ithuĩ nĩ gũtuĩka rĩngĩ ari ona hinya tũtaiuha taũni tũkuara ciringi 100. Rĩu haha taũni no twage gũtuĩka rĩngĩ tũkuongerera, noguo handũ haraihu tondũ nĩguo hau handũ haraihu tũkuongerera bei. Nĩ ngũhutia ũtakĩ mũndũ kĩũmbe tondũ maũndũ marĩa ndĩrae namo makwa, maũndũ marĩa ndĩ namo makwa binafsi nĩ mongerereka bado ngarama. Tondũ ũngĩona ũguo akorwo nĩ kĩndũ ta kĩrĩa kĩngĩ, maguta nĩmo matũmaga kila kĩndũ gĩthiĩ. Akorwo nĩ kĩndũ ta transport, mũtu ũgĩtwarwo rĩu nake ũkona mũtu nĩ wongerereka ũguo. Thogora ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrutithio wĩra kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.